Rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩkuhĩrĩirie, atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza mathiĩte ona mbere na gũtuĩkania icigo-inĩ ngũrani kũhũrĩra ndebe thirikari ya President William Ruto. Ũmũthĩ Mwangi wa Kĩonjoria agĩtongoria mbunge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwena wa Mwea na kũrĩa atarĩirie mũingĩ bata wa gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Marakara manene merirwo nĩ mũtino. Niĩ ũrĩa ndĩraugire na experience yakwa, thirikari ĩno ĩrĩho nĩyo tũgũ support, na ndĩramĩ support nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ũmũthĩ rĩ, Mwai wa Kĩbakĩ, mũngĩririkana mĩaka ĩrĩ yake ya mbere, twamũhũrĩte tũkiugaga nĩ kaba Moi. Na vau vena barabara ĩngĩ ya rami yumĩte o Ngariama ĩkagerera Mũrindũko, ĩkagerera Kĩũmbũ, ĩkagerera Ndindirũku, ĩkagerera Marurumo, ĩkathiĩ nginya Gatuĩri, ĩkathiĩ Kĩandegwa, ĩkathiĩ ĩkathiĩ Gatuĩri, ĩkathiĩ Kĩandegwa, ĩkaumĩrĩra Mũtiri White Rose, na barabara ĩyo nĩ ya rami na ĩhingũrĩte kũu kũhingũra kũhingũra ĩ hakuhĩ gũthira. Atongoria aya makiuga atĩ he bata mũingĩ kũnyita mbaru President William Ruto magĩtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ iratwarithio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Muuga na Kasungu, tucoke na Kasungu kana mwarega? Muuga tucoke na Kasungu, tucoke na Kasungu, twĩnyitie na Kasungu, twathiĩ tũmwĩre andũ a Ndorome gwitũ nĩ metĩkĩra Kasungu, tucoke na yeye. Na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, andũ aitũ, kĩa mũico ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Atongoria aya makiuga atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na atongoria makinyanĩire ikĩro cia gũthamaka bũrũri-inĩ, kuona atĩ othe marĩ na maroro moru. Ũrĩa ũrarũgama ũmũthĩ ũkera andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ deputy president rĩ, mũndũ wĩtagwo Ruto rĩ, twahĩtanirie nake tondũ ndathiaga ngamwĩra ũhoro wa Mount Kenya region, ngamwĩra ũhoro wa barabara citũ, ngamwĩra ũhoro wa thitima, ngamwĩra ũhoro wa maĩ, ngamwĩra ũhoro wa mathukuru, akarega kũnjigua. Ĩ nĩkĩ warũgama mĩcemanio yothe no irumi no njino? Ihinda-inĩ rĩu atongoria magĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte atĩ nĩ ndeto cia maheni ikoretwo ikĩhunjio kũrĩ Akenya na nĩguo mathiĩ na mbere kwehera thirikari-inĩ. Tũrĩ na ũcamba wa kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, na tũroria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Jomo Kenyatta, na nĩwe wanengerirwo katiba na wathani wa mbere wa bũrũri ũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ, Mũembu na Mũmĩrũ agĩthondeka gema tũkĩaria na kiugo kĩmwe. Kĩbakĩ oka akĩriũkia gema ĩrĩa yatigĩte yatigĩte ya bunjwo nĩ Moi. Mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ na mũruna wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ makĩhinyĩrĩria mũingĩ wa Kĩrĩnyaga gũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na gũthũrima mũtongoria kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Mũndũ akĩthiĩ Embu, akaumaga Embu agatinĩria kũu mwena wa Mũrindũko, atinĩirie wa Mũmũ, agoka akanyitithania na highway ya kũthiĩ Nairobi. Sawa sawa. Macio no maũndũ manini marĩa thirikari ĩkĩte na marĩa Mĩrĩ akoretwo agĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Ndorome Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.